Mutogoria wa ODM Raila Odinga ni atirihire kabini shiago chanero ya Azimio la Umoja mwena wa ithuiro ya fururi umuthi. Thutha wa thikũ inya cia gũtuĩkania kaũntĩ cia Busia na Kakamega arĩ imatha-inĩ rĩa kura cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũyũ. Kambĩini cia ũmũthĩ ciambĩrĩirie mwena wa Kambiri gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Shinyalu. Cierekera Butani, Pan Pipa, Lumukada na kũrĩkĩrĩra mwena wa Lukuyani. Gũkũ Odinga nĩ athire na mbere gũũkĩrĩra mũng'ethanĩri wake wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza Ndagĩtarĩ William Ruto, akiuga nĩ aremetwo nĩ kũhingĩria mũingĩ ciĩranĩro iria eranĩire hĩndĩ ya kambĩini cia ithurano cia mwaka wa 2013 na 2017, gũkũ akĩhinyĩrĩrio na agĩthurwo rita rĩrĩ ndarĩ hĩndĩ angĩhingia ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ. Ahadi umetoa mpaka sasa umechoka. Wanaambia vijana wetu atendania siku ya mwezi sita kila mtoto atakuwa na laptop. Tunakumbuka 2013, tunakumbuka hiyo laptop uliona, uliona wale watoto ambao waliyo laptop sasa wanamaliza darasa la 12. Mbele sasa naambia watu sasa ni baro kwa baro, mtoto ambaye anaendelea kwa digital, sio malisema sisi lakini baba ni injinia. Igũrũ rĩa maya Odinga nĩ ahinyĩrĩirie atĩ nowe na ngwatanĩro yake ya Azimio la Umoja marĩ na cioneki njega cia kũrehera bũrũri ũthii wa na mbere, gũkũ akiuha mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kũmũnyita mbaru o rĩngĩ nĩguo mombe thirikari yũkĩte. Hakuna mũndũ ambaye amesaidia Waluhya kushinda Raila Amolo Odinga. Mtu ambaye ni mfeturi, mtu ambaye sio sawa, mtu ambaye aliyetaka kumpindua rais, mtu alikuwa na mambo mengi, hawezi kupata nafasi ya kutawala nchi ya Kenya. Nafasi hii ni ya Raila Amolo Odinga. Hii wilbaro msikubali hapa Western, watu wa Western. Ukiendesha wilbaro sana, siku mbili tu mikono itakuwa ngumu zaidi. Shege kwa bajera kwa gharama ya mutorera na makiri ido ili huthikaga mishine na ajirane ne. Raila ni ahinyere ili are na mufago morumu wako kuhithia gharama eno wa kiugare na umenyo mwune na wami ya kere ya natuga ta dhirikari ne. Sasa mpaka tibadilishi mutindo. Mkutiari. Mkutiari. We must change the course. Because we can be able to deal with three fundamental enemies of our people. Ignorance, poverty and disease. Igũrũ rĩa maya atongoria ngwatanĩro ĩno ya Azimio la Umoja nĩ mokĩrĩire mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi na mũrunawe wa Ford Kenya Moses Wetangula kumana na mĩario yao ĩrĩa merĩga gũkĩrĩra Odinga, makiuga ndarĩ ũndũ arĩekĩra mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Kura kwa William Ruto Waluhya hamuna faida yoyote huko. Kura kwa William Ruto, Musalia amekuwa mama mboga, Wetangula amekuwa bodaboda. Hapa Western Kenya, viongozi wote Waluhya wako nyuma ya baba. Ukiangalia Joni siyako hapa, Oparanya siyako hapa, Eugene Wamalwa siyako hapa. Thutha wa thikũ inya kĩrũmanĩrĩrio mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ atirĩhĩte icera rĩake rĩa ũmathi wa kura gĩtarũ-inĩ gĩa ithũĩro rĩa bũrũri, kũrĩa arahotire gũtuĩkania kaũntĩ itiganĩte cia gĩtarũ gĩkĩ arĩ imatha-inĩ rĩa kura cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Likuyani kaũntĩ ya Kakamega, Njitogomora, Wagunya.